Etheme kũingĩrĩra maũndũ marahutia mwathanĩre wa bũrũri. Kenya held what many analysts and commentators say was the freest, fairest, and most credible election in Kenyan history. Leave Kenyans alone. Tell the rogue ambassador, Kenya is not United States. Kenya is not a colony of United States. Gũkĩrĩ ũguo, President Ruto nĩ ateteire mĩario ya Whitman ĩrĩa kũringana nake yarĩ ya ũma. The American ambassador said two statements of facts. She said the last election was the freest and the fairest in the history of Kenya, which is a statement of fact. She said Kenya is open for business, which is also a statement of fact. I mean, surely, let us have some decorum and respect ourselves as we demand respect from others. Mĩario-inĩ yake Raila nĩ aragwetire Whitman ta barũthi wĩna ũcuke, mĩario ĩrĩa Ruto agĩire kĩene akĩũria gatagatĩ ka arĩa makoretwo makĩananga indo cia mũingĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano na arĩa makoretwo magĩethera bũrũri wa Kenya mĩeke ya ũigithia no wĩna ũcuke. Would be very ungrateful for us to vilify the people who are creating opportunities for us. We have 200 billion investment from the American government. We have huge investments from Germany. We have huge investments from other countries. We must know what are our interests and we must secure those interests. Handũ-inĩ hake mũnini wa President Rigathĩ Gachagua augĩte mwena wa mũng'ethanĩro no ũkuanĩtie morũrũ ma kũhotwo gĩthurano kĩhĩtũku, akiuga matirĩ maretĩkia atĩ President Ruto nĩ mwĩtĩkĩrĩku nginya mabũrũri-inĩ ma rũraya. As a private citizen, how do you recall an ambassador? You cannot even transfer an assistant chief in your local sublocation. It's part of the denial syndrome. They thought that the West would not embrace him. They thought that the East would not embrace him. They characterized him as somebody unworthy of leadership. Ciĩgiĩ imwe cia tabarĩra iria aratanya gũkinyanĩria, President Ruto nĩ ateteire tabarĩra ya waki wa nyũmba cia raithi, agĩtĩtĩrithia o rĩngĩ kĩoneki gĩake kĩnene nĩ gũthondekera mbeũ njĩthĩ mĩeke ya mawĩra. This housing plan is not so much about the houses. No. This affordable housing plan is more about the jobs for young people than the houses. Anybody be opposed to that kind of a plan? Surely. Muniambie tu ukweli. I mean, surely. Ĩmwe ya agenda cia Azimio mĩario-inĩ ya ũiguano gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro nĩ ndereti ĩkoniĩ kũhingũrwo kwa mĩtambo ya kura gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku, na rĩu kũringana na Raila nĩ mahĩtia Whitman kwarĩrĩria ndeto ĩno ciĩkaro ici igĩthiaga na mbere. Your Excellency, sir, now joining Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Saidia na kuhakikisha Aya, tũgĩtigana na icio, mũrutwo ũmwe wa grade ya gatandatũ thukuru-inĩ wa Naivasha DEB nĩ akuĩte na akuĩte thutha wa kũgwa irima-inĩ rĩa fiti 63 na rĩrĩa rĩtararĩ rĩkunĩke thĩinĩ wa thukuru ũyũ. Kũrĩ na kĩriga kĩa ũrĩa mwana ũyũ arekaga thĩinĩ wa thukuru ũyũ, amu thukuru nyingĩ nĩ cihingĩtwo, no ndeto citarĩ njĩkĩre mũkonde cikiuga atĩ John Saruni na ũrĩa nĩ mũrutwo wa mĩaka 11 aragũire irima-inĩ rĩrĩ na gũte muoyo wake rĩrĩa maramũkagĩra mathomo ma tuition. Rũhonge rwa gĩthomo kuma mwena ũyũ na oro ũndũ ũmwe na maabitha a borithi nĩ mambĩkĩte ũthuthuria. Nĩ aciari, aruti wĩra a thukuru-inĩ wa Naivasha DB, maabitha a borithi oro hamwe na maabitha a kũhoria mwaki kuma gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru makĩgeria kũruta mwĩrĩ wa mũrutwo ũmwe John Saruni ũrĩa ũragũire irima-inĩ rĩa futi 63 rĩrĩa rĩtararĩ ikunĩke thukuru-inĩ ũyũ. Ni hata sijui hata niseme nini. Msimu kama hiyo watu wanaachilia tu, hata eti wanafunga na mbao, mbao yenye imeoza mpaka na wanajua watoto wanakuja kucheza hapa hivi. Hata sijui hata ni Gĩkuũ gĩkĩ nĩ gĩtuthũrĩte ciũria nyingĩ ya kĩrĩa arutwo marekaga thukuru-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩa thukuru cirĩ hinge. Ndeto ĩtarĩ njĩkĩre mũkonde ĩkiuga Saruni ararĩ ũmwe wa arutwo arĩa maramũkagĩra mathomo ma tuition thukuru-inĩ ũyũ mũtino ũyũ ũkĩhanĩka. Wanafunzi wako wanafaa kwenda nyumbani. This is holiday. This is siku ya shule. Mbona wanafunzi siku ya holiday wanakuja shule? Ati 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 kila siku 30, kila siku 30. Mza nini? Pesa yenye walipwa na nini atosheke serikali? Wanataka Ati 30. This thing is illegal. Hiyo ni illegal. Mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Naivasha Nancy Mutai agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde nĩaugĩte ũthuthuria nĩwambĩrĩirie na oho kuga nĩmekũhũnga mahũri arũgamĩrĩri a thukuru ũyũ oro hamwe na aciari a thukuru ũyũ nĩguo gũkũrana nĩkĩ ciana cirekaga thukuru-inĩ mahinda marĩa mabatiĩ gũkorwo mũciĩ. Yeah, it's a tragedy. Yeah. And we are very sorry. It's so painful. He was such a good boy. Yeah. A very horrible tragedy. Very horrible. Very horrible. Ũmwe wa aciari thukuru-inĩ ũyũ augĩte arutwo aya a kĩrathi gĩa grade ya gatandatũ makoretwo makĩamũkĩra mathomo ma tuition kuma kiumia kĩhĩtũku. Mwena-inĩ wake OCPD wa Naivasha Benjamin Boen augĩte ũthuthuria-inĩ ũrĩa ũrathiĩ na mbere wonanĩtie arutwo mararĩ thukuru makĩamũkĩra mathomo ma tuition ona thengia wa thukuru gũkorwo cirĩ hinge. Mwaka-inĩ wa 2008 ministry ya gĩthomo nĩyekĩrire mũkana wa arutwo kwamũkagĩra mathomo ma tuition thukuru ciahingwo ikiuga mathomo maya nĩ ũkombo kũrĩ ciana na ibatiĩ gũkorwo ikĩhurũka mĩciĩ-inĩ. Hata nilikuwa nimekuja kuchukua kuletea yeye lunch. Kufika pale nimesimama kwa gate hapo ati nimeongoja yeye mtoto ninaitiwa hapo hivi mtoto mwingine akaniakuja kuniambia ati Ron ameingia kwa shimo. Yani kitu yani hata sijui niseme nini, I don't know what to say. Pole pole msimwagie. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nakuru njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Riboti ya kĩeha kuma kũu kaunti-inĩ ya Nakuru. Tũgĩthiĩ na mbere, mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua nĩ ahingĩte kĩgomano kĩa mwaka ũyũ kĩa ũtambũrũkia wa mahinya na kĩrĩa kĩrathiaga na mbere kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Gachagua nĩ aheanĩte kĩĩranĩro gĩa thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrũgama na thirikari cia kaunti na rĩu akiuga atĩ gũtirĩ hingo kaunti cigũkorwo cikĩgũmĩrwo nĩ thĩna wa gũcerithĩrio mbeca ciao. Gũkũ ningĩ akĩũria magavana othe makorwo makĩrũmia ũramati mwega na mũrũngĩrĩru wa kĩgĩna kĩrĩa marĩgayagĩrwo. Mwandĩki witũ Mbateru wa Mwangi nĩwe wĩna riboti ĩno. Our safety and well-being. Nĩ mũthĩ wa mũthia wa kĩgomano kĩa mwaka ũyũ kĩa ũtambũrũkia wa mahinya kĩrĩa kĩhingĩtwo nĩ mũnini wa president Rigathĩ Gachagua. Thank you very much. Gachagua waya mweke ũyũ kũheana kĩĩranĩro kĩa ũrutithania wa wĩra gatagatĩ ga thirikari nene na thirikari cia kaunti, rĩu akiuga ĩno noyo njĩra hũthũ ya gũkinyanĩria ũthii wa na mbere matũũra-inĩ. There is seamless cooperation and collaboration between the two levels of government because we serve the same people. There are no Kenyans who belong to the national government, and there are no Kenyans who belong to the county government. All Kenyans are Kenyans and they belong to the two levels of government. I have repeatedly Kũringana na Gachagua mũgarũ na ũrĩa thirikari ya Kenya Kwanza yonanagio ĩkĩrĩkana kwaga kũnyita mbaru ũtambũrũkia wa mahinya, rĩu wĩrutĩri wayo nĩwonekete makĩria kũhĩtũkĩra ũgai wa kĩgĩna kũrĩ kaunti ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. We are keeping the promise. In our first year in office, the national government owes no county a penny. Thirikari cia kaunti no ihoetwo gũkinyanĩria motungata kũrĩ mũingĩ makĩria harĩ ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo kĩa natharĩ ũndũ ũmwe na ũrĩmi. We expect a bumper harvest. Counties were key in the last mile delivery of over 3 million bags of subsidized fertilizer to our farmers in at least 40 devolved units. I would like to ask counties to work with us in the registration of farmers and in delivery of phase 2 of the subsidized fertilizer distribution to the farmer. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ kanjũ ya magavana nĩ ĩheanĩte maũndũ 32 marĩa maiguithanĩirio nĩ magavana makĩria harĩ ũnyitanĩri na thirikari nene. Both levels of government shall enhance and sustain performance management as a tool of strengthening effective service delivery. Action, Office of the Prime Cabinet Secretary, National Government Ministries, Departments and Agencies. Both levels of government shall explore entrenching division of revenue between the national and county governments on the projected budget for the year as opposed to using the last audited accounts. Agithoma mendekithia maya, gavana wa Wajir Ahmed Abdullahi uria nowe munini wa muikarĩri gĩtĩ kanjũ-inĩ ya magavana nĩaugĩte ũhĩmbĩria wa ũkinyanĩria wa kĩrĩu nĩ ũndũ ũngĩ kaunti itanyĩte kũhĩmbĩria na njĩra nene. On empowering youth for inclusive economic growth, resolution number 30. Both levels of government shall enable a conducive environment for youth to carry out business by ensuring reasonable fees and levies for permits, especially for content creators wishing to access and use public spaces. Ningĩ kaunti no ciguithanĩirie kũnyitĩrĩra onjoria anini nĩguo kwandandũra ũigithia wao. Arĩ mũthĩ wa mũthia wa kĩgomano kĩa ũtambũrũkia wa mahinya, thirikari nene kũhĩtũkĩra mũnini wa president nĩheanĩte kĩĩranĩro kũrĩ magavana gĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩyakinyia kĩgĩna kĩao mahinda marĩa magĩrĩire, gũkũ ĩkĩũria magavana gũtigĩrĩra kĩgĩna gĩkĩ nĩkĩahũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Andũ-inĩ a Kameme TV kuma Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi. Thengio Bataru, na no tuthiĩte na mbere wega thĩinĩ wa mohoro matũra-inĩ, no kwa ndagĩka ĩno njĩtĩkĩria twambe tũikĩrie oro hanini nĩgetha twambe tũguthũke thoko, njoke njokererie tũthiĩ na mbere. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza Sita wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash ũthake na namba 6 cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Hera Mr. White Kenya! Unachukua hapa na cubes una. Huu ni mtu anachapa sherehe, si ndio? Eh, utakataa. You create a love story which is going to end up as a life story. Nimeka mkutafuta tu kweli, I'm smart. Kumbe ulikuwa mwizi. Unataka tu kunibia tu roho pia. Kama umezima nyamaza. Utachapwa na Mrwanda wewe. I like him. I don't like light skin girls. Mom is talking. Mom is talking. Usipatie uchali mic tena. Wacha aende. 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 Hihi wĩ hau na nĩ ũrathĩnĩka nĩ maĩ? Majiline Solutions nĩ kambuni ĩhotanĩire harĩ kwenja borehole Kenya na East Africa. Twenjete borehole makĩria ma 1,000. Tũrakũrehera borehole malipo pole pole, ũgatoborerwo maĩ ũkarĩhaga pole pole, ndũkaga maĩ ploti-inĩ yaku, cukuru-inĩ, factory-inĩ ona mũciĩ-inĩ. Ũka Juja Town, Majiline Warehouses, barabara-inĩ ya gũthiĩ Juja Farm. Thimũ nĩ 0722 9696 82 kana 0722 993523. Imagine gũtoborerwo maĩ ma borehole ũrĩhage kahora kahora. Majiline Solutions, solution for all your water needs. Wirorere ngucanio ĩno ĩmwe kwa ĩmwe ceceni-inĩ ya Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ tũcokererie ikereka rĩa kerĩ rĩa mohoro matũra-inĩ. Kanitha 6 nĩ cirĩkĩtie gũkanjĩrwo marũa ma ũruti wa wĩra, ũndũ ũrĩa rĩu ũkinyanĩirio nĩ mwandĩkithia wa Thathayatĩ Maria Nyarĩki na nĩ kũhĩtũkĩra ngathĩti ya thirikari. Kanitha ici nĩ hamwe na kanitha wa Good News International Ministry na ũrĩa ũtongoragio nĩ Paul Mackenzie, New Life Prayer International ũrĩa ũtongoragio nĩ mũhunjia Ezekiel Odero, Theophilus ũrĩa ũtongoragio nĩ Rachel Wakuria, kanitha wa Helicopter of Christ wa mũhunjia Thomas Wahome, Royal Park Home Owners mwena wa Lang'ata, oro ũndũ ũmwe na kanitha wa Kings Outreach Church, mothe nĩ mahingĩtwo. Wambui wa Njũgũna no wĩna ndeto ĩno. Kwa marũa ma kũruta wĩra kũrĩ kanitha gũcabithĩtio ngathĩti-inĩ ya thirikari ũmũthĩ ona thengia wa marũa macio kuoneka gũkorwo makanjirwo tarĩki 19 mweri wa gatano na mangĩ mweri wa gatandatũ mwaka-inĩ ũyũ. Kanitha ici nĩ hamwe na ũrĩa ũtongoragio nĩ Paul Mackenzie wa Good News International Ministry, kanitha ũrĩa ũtongoragio nĩ Ezekiel Odero wa New Life Prayer Center, Theophilus ũrĩa ũtongoragio nĩ Rachel Kuria, kanitha wa Helicopter of Christ wa Thomas Wahome, Kings Outreach ũndũ ũmwe na Royal Park Home Owners Estate mwena wa Lang'ata. Hawatakusumbua wewe. Marũa ma kanitha ici makanjĩtwo o rĩrĩ Paul Mackenzie akoretwo ahingĩrĩtwo kuma mweri-inĩ wa kana kũrĩa ũthuthuria wa ikuũ cia etĩkia makĩria ma 400 arĩa makuire kumana na kwĩhinga kũrĩa na kũnyua ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere. Ona kũrĩ ũguo ũrũgamĩrĩri wa kanitha wa New Life Prayer Center wa Ezekiel Odero kũhĩtũkĩra wakiri Danstan Omari nĩ ũrĩkĩtie kwandĩka marũa kũrĩ wabici ya mũnene wa watho magĩtetia kwaga kũheo notithi ĩgiĩ gũkanjwo kwa marũa mao. Ezekiel amehubiria watu wengi sana, wameokoka, wameponywa na ni lazima neno la Mungu liendelee. Hajanyang'anya mtu kwa mfuko. Leo mimi niko na shida, mtu ameenda kule, ameenda na shida zake, amepona, ameona tu acha nitoe pesa yangu, nitoe pale shukurani. Mtu anakataa pesa, sasa mimi siwezi kataa pesa. Marũa ma kanitha ici makanjĩtwo rĩrĩ ũthuthuria wĩgiĩ ũkinyanĩru na wagĩrĩru wa imwe cia nyũmba cia ihoero ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere nĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩrĩga kwamũrwo nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto. Siku ya leo Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Aya niguo gũgĩikarĩte na tũgĩthiĩ na mbere bamĩrĩ ĩmwe kuma itũũra-inĩ rĩa Kahũtha wadi-inĩ ya Ndaragwa Central kaunti-inĩ ya Nyandarua rĩu matigĩtwo na ihoru na kĩeha kĩingĩ na nĩ thutha wa mwendwa wao gũkua hingo ĩrĩa aratwaragwo thibitarĩ ũtanahĩrwo na mwana. Kũringana na arĩa marageretie gũthara muoyo wa Rahab Wambui maugĩte atĩ thĩna wa barabara mwena ũcio nĩguo ũcũngĩrĩirie gĩkuũ gĩkĩ kuona ngari citihotaga kũgera na ũguo maracũngĩrĩirio kũmũkua na bikibiki no kwa mũtino mũru arakorwo agĩtubio na nĩho arakuire. Gũkĩrĩ ũguo aikari aya nĩmorotete atongoria mwena ũcio nĩ ũndũ wa kũmatiganĩria gwa kahinda karaya na rĩu makĩũria makorwo magĩthondekerwo barabara. Nĩ mĩhang'o ya macakaya mũciĩ-inĩ kwa Rahabu Wambui mũtumia ũrĩa ũratũngirwo nĩ gĩkuũ na njĩra bamĩrĩ yake ĩtarerĩgĩrĩire na kũringana na arĩa mageretie gũthaitĩra muoyo wake moigĩte gũthũka gwa barabara ya kuma Kahũtha D gũthiĩ taũni-inĩ ya Ndaragwa nĩkuo gwacũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa mũtigairĩ ũrĩa ũrarĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 31 na wa kĩeha makĩria nĩ atĩ atigĩte ciana 5 iria ũreri wacio wĩhokeirwo cũwe wao. Sister yakwa nĩ atiga ciana 5, nĩ atiga kana ka thikũ 3 nginya kuma Sunday nginya ũmũthĩ nĩ thikũ 3. Mami witũ ndarĩ na ũhoti, mami witũ ena tũcũcũ tũingĩ, mami witũ nĩwe mami na nĩwe baba, nĩwe tũrorete igũrũ. Mami witũ he IDP, mami witũ athiaga wĩra wa gĩbarũa, ndamũhoya ndamũthaitha, teithiai tu mami witũ, teithiai tu ciana ici, agĩe na ũhoti wa kũmateithia ona at least onake akĩgĩe mwĩrĩ. Aikari aya matarĩirie gũtiganĩrio nĩ atongoria ao kũmacũngĩrĩirie kũhatĩrĩrio nĩ mathĩna matiganĩte hamwe namo arĩ wagi wa barabara njega, kũraihĩrĩrio nĩ motungata ma ũrigitani wa ũgima wa mwĩrĩ, kuona thibitarĩ ũrĩa ũmakuhĩrĩirie no wa Ndaragwa na ũguo mũtũrĩre wao ũkoragwo hatĩka-inĩ hĩndĩ ĩrĩa ũmwe wao anyitwo nĩ ndwari. Thibitarĩ ndĩkoragwo hakuhĩ haha, ĩkoragwo o Ndaragwa na Ndaragwa nĩ haraihu mũno kuma haha tondũ kuma Ndaragwa nĩ tũgayanĩtio maita mana, twĩna Kahũtha A, Kahũtha B na Kahũtha C na D. Ũguo nĩ tuonaga nĩ tũkoragwo na ihinda iritũ mũno hĩndĩ ĩrĩa twagĩa na mũrwaru wa tũkĩmũtwara thibitarĩ. Aikari aya matarĩirie ng'aragu nĩ mahatĩrĩirie kwa ihinda iraya nĩ ũndũ wa wagi wa maĩ ma kũrĩma na ma kũnyua, makĩongerera atĩ marigicagĩrio nĩ nduma nene mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩ ũndũ wa kwaga thitima na ũguo gũtũria itũra rĩao na thutha. Ng'aragu ithuĩ nĩ tũtindĩkĩte mũno tondũ riũa gũkũ nĩ rĩarĩte ta mĩaka ĩigana ũna na nginya ndagĩka ĩno gũtirĩ kĩndũ tũngĩrutĩra mĩgũnda nĩ tondũ wa riũa. Ũguo Maĩ tũthiaga kũndũ kũraihu mũno tondũ itũra rĩrĩ rĩtirĩ maĩ na tũtirĩ tuona maĩ, tũthiaga kũndũ kũraihu mũno tũgĩthiĩ maĩ. Ũguo mũthenya mũgima tũgĩkona maĩ, mũtumia ta niĩ ũrona mũkũrũ, tũgĩkona maĩ, no thire kamũtũngi kamwe njũke o ngĩkĩigaga mũtũngi thĩ nĩgetha tuone maĩ. Mathingatĩte atongoria ao metĩkĩre kũmaririkana nĩguo mamateithie kũhũthĩrwo nĩ mũrigo wa mathĩna marĩa mamagũmĩire. Nĩ ingĩũria atongoria aitũ kuma MCA Kagwe gũthiĩ nginya MP, gũthiĩ nginya gavana, gũthiĩ nginya women rep, onakorwo president witũ nĩ aratũigua, agerie mũno ũrĩa ciana ici cingĩteithĩka, ũrĩa nginya ciana ici ingĩ cingĩteithĩka tondũ mũciĩ ũyũ wĩ thĩ biũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Haya, tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ bengi ya Equity nĩ meranĩire gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na thirikari nene thĩinĩ wa mũbango wa gũthomithia ciana iria ciumĩte mĩciĩ ĩrĩa ĩtehotete rungu rwa tabarĩra ya Elimu Scholarship. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri ĩrekereirio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa wendia David Nyamu, na nĩ hingo ya mĩhang'o ya kwaranĩria na arutwo arĩa marĩ rungu rwa tabarĩra ĩno thukuru-inĩ wa anake wa Barisho kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Hĩndĩ ya mĩhang'o ya kwaranĩria na arutwo arĩa marĩ rungu rwa tabarĩra ya Elimu Scholarship, mũbango wa bengi ya Equity na thirikari nene harĩ gũthomithia arutwo arĩa maumĩte bamĩrĩ-inĩ itehotete. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene rũhonge-inĩ rwa wendia bengi-inĩ no David Nyamu, thirikari nene ũnyitanĩire nao makoretwo magĩthomithia ciana 55,000 amwe ao arĩa matarĩ na aciari, na thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũrehe honge ingĩ ta bengi ya thĩ kũhũra njeki mũbango ũyũ. Nĩtuonire ciana cigana ũna na thirikari nĩ yacokire ĩkĩona program ĩno itũ nĩ ĩrathiĩ na njĩra njega, na thirikari ĩkiuga nayo no yende kũingĩrĩra program ĩyo na ĩtũhe wĩra ũcio ta Equity. Nyamu augĩte no megũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na thirikari gũtigĩrĩra o mwana nĩagĩa na mweke ũyũ. Ũmũthĩ thukuru-inĩ wa anake wa Barisho kaunti-inĩ ya Kirinyaga magĩtabania igongona rĩa kwarĩria arutwo aya maũndũ megiĩ gĩthomo, makĩmoria kwĩrutanĩria mathomo-inĩ kuona ũyũ nĩ mweke wa mwanya mahetwo. Rĩu nĩ tũhotaga kuoya ciana iria deserving na managers aitũ thĩinĩ wa bũrũri harĩa othe marĩ makoragwo marĩ part of that committee. Koguo thirikari rĩrĩa yonire program ĩno itũ nĩ njega in terms of transparency ĩrĩa twĩ nayo ya selection, nĩo nao maugire no mende onao kũrehe through World Bank manyitanĩre nao tũmateithie na selection process ĩyo. Na harĩ mĩtugo ĩtagĩrĩire mathukuru-inĩ ta ndũgũ cia hũra ũmwe, arutwo aya nĩ morĩtio gũkorwo na wĩmenyereri na marũmĩrĩre ũndũire wa Ũkristiano. Your purpose will be driven by values. And values range from the very best to the very worst. Although usually when we speak values, we speak of worth. And when you are worth, then it's a good thing. I've got a lot of hope, and there are very many things that are going on, even with the girls. Drug abuse. We also have got something we call gender-based violence. Please ensure that these ones are not practiced in school. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thukuru-inĩ wa Barisho Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeriĩ. Na tukirikia na maria mahanikite iharo-inĩ, timu ya Kakamega Homeboys nĩ matabanirie meharĩria mao ma mũthia ũmũthĩ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo Stadium mbere ya gũcemania na timu ya Al Hilal Benghazi ya kuma bũrũri-inĩ wa Libya. Na nĩ thĩinĩ wa mbĩtĩka cia raundi ya mbere ya kweherania nĩ ũndũ wa mbĩtĩka cia CAF Confederation. Kocha Patrick Odhiambo nĩ athing'ĩrĩirie atĩ no nginyanagia mahote mbĩtĩka ĩno na nĩguo gũkinyanĩria mwĩhoko wao wa kũingĩra thĩinĩ wa raundi ya kerĩ. Athaki nao nĩ marutanĩirie na nĩ maugĩte atĩ no nginya makahota mbĩtĩka ĩno. Kocha wa Al Hilal Mohamed Oluda nake nĩ augĩte ndekuoya Homeboys na njĩra ya ũhũthũ na ngucanio ĩno ya mũthenya wa rũciũ ĩgakorwo ĩgĩakana mwaki. Ukiangalia sisi sana kwa dhamira yetu ni kufika katika makundi, lakini kwanza ni kushinda hii mechi. Katika hii mechi tulikuwa tunataka wachezaji 23 na wao ndio tumefanya kazi. Ukiangalia tuko hapa 25 na 3 wengine wamebaki kule. Waje kwa wingi watupatie support, watuamini, manake naamini si kwa bahati. kufika hapa. Tumetoka mbali, tumefanya mambo mengi kutoka mbali mpaka tukafika hapa. Wawe na imani na sisi, waje watu watu support, manake tunawahitaji sana. There is nothing excepting tomorrow we know we are coming here for to play with good team in physical, and he already have last week he have he play in the cup and he get the cup, and he we watch this team when he was play with the Jumhuriya Kini, and inshallah we will make a good match tomorrow. Haya, na hau niho tũgũithĩranĩria mohoro matũra-inĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra na kwĩrorera Caravation ya Kameme TV. Tũcemanie rĩngĩ wona ciehanda thaa 3. Nĩ ũndũ wa macio na mangĩ maingĩ, nĩ ngũkorwo ngĩcokereria gwa kahinda ta ga ithaa 1 ũguo na nuthu. Thiĩ na mbere na gũkenerera wĩroreri wa tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra. Nĩ njĩtagwo Gĩcimo na tuma na mwarĩ wa Wamũca. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.